Mwathani rogoco nä ndamågeithia mahinda mama mä araho må rä ega. Mwathani rogoco, amen. Nä ndakena må no nä kå muona inyuothe, nä kuona å rä a må igä two wega nä Ngai, ngamenya atä nä hinya wa Ngai å tå igä te, nä hinya wa Ngai å tå mä te tå korwo tå kä hota kwä rå gamia na kwä rehe na gwä kä ra maå ndå, nä tondå tå ngä rora arä a tå rigä inie nao na angä matå ra ma tåraikara he andå matangä hota kwä kä ra maå ndå no ithuä no tå hote kwä kä ra, na Ngai agatå hotithia na agatå rithia gå kå ingä ra nyå-mba-inä ä no yake. Tå gacokia ngatho nä tondå wa inyuothe må kä te, ngiuga mwarwo mwä ka wega na må rathime nä gwä tä kä ra kå igua må gambo wake gå ka nyå-mba-inä yake. Mwathani rogocwo, nä tå kå ina rwä mbo rå mwe nä 394 nyä mbo ici 394 nugaga ngucagia Jesu ngucia må no, no bibia ya gä thå ngå draw me Jesus, kana å nguca ngucia hakuhä na harä å rä wä korwo mwä na nyä mbo icio no tå rå game na tå ine hamwe, na Ngai nä njå nä kå tå rathima, na nyina wa irimå nä njå nä kå nyirithia å rä o hau å rä, ona nä å kå rathimwo nä Ngai. No we nä å gå tongoria kwaega kanitha-inä. Ngucagia Jesu ngucia må no, nä å nyendete na wendo waku, nä kå ndå mwä ya ndeithagia, ndigage kwä ria ndwä kä o tawe, ndigage kwä ria ndwä kä o tawe, heaga irio cia ngoro-inä icio nä njega na nä cia hinya, nawe å ndeithagie gå kwä ra atä nä cio njega gå kä ra cia thä, nä cio njega gå kä ra cia thä, ngä kä ra hinya ngoro-inä na å ndongorie mĩthenya yothe, å njikaragie hĩndĩ ciothe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe, ndwaraga Jesu thiĩ nawe, o kũrĩa thiaga tũthiĩ hamwe, ndũkanandige ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia, ndirĩ na hinya wa kwĩikaragia. Rekei tũhoe. Nĩ wega Ngai nĩ twoiga atĩ tũtirĩ na hinya wa kwĩikaria, ona hinya ũrĩa Mwathani atũhete ndũgĩtũma tuonire tũhote kwĩikaria mũthenya ona ũmwe, na nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtũikarĩtie na ũgatũmenyerera. Twĩna ngatho nĩ gũtũriĩra na maitho maku marĩ tha wiki ĩgathira, mahinda marĩa mothe mathirĩte Mwathani tũngĩagia hau tũkinyĩte, tũkamenya nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku itangĩgereka. Na nĩ thengiũ Mwathani, ti tondũ wa wega witũ, no nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku, tũkagoca rĩĩtwa rĩaku na tũgagũthathaiya Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa gũkorwo we nĩwe wa mũthingu na noguo tũrũmbũyagia. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ona gĩthomo gĩkĩ watwarĩra kĩgongona Mwathani gĩkĩ wambĩrĩria, nĩ tũngĩkũhoya ũgĩtuĩka wa gũtũteithia mahinda marĩa twĩ mbere yaku Ngai, maũndũ marĩa mothe tũngĩigua kũringana na ũrĩa ũngĩenda, na gĩkĩ gĩaku Mwathani kĩrĩa ũngĩenda Mwathani tũmenye, reke tũngĩkĩmenya, reke Mwathani tũiguĩre na twĩonere wega waku Mwathani, ona mahinda marĩa twĩ gũkũ Ngai, ũtũthagathagie ngoro citũ Mwathani, nĩgetha kiugo kĩrĩa Mwathani gĩgũka tuone handũ ha gũikara, nayo tũthiĩ na mbere na gũtũhotithia gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩgetha Mwathani tũikarage twagĩrĩire maitho-inĩ maku, na tũikare twĩ mũbango na nginya tũkona muoyo ũtagathira. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ngwatanĩro wa ndungata ici Mwathani, ciũkĩte ngwatanĩro, nĩ tũngĩmahũra wega waku o Mwathani, kĩrĩa Mwathani o mũndũ aritũhĩirwo nĩkĩo, ũgĩtuĩka Mwathani wa gũcemania na mabataro mothe ma ndungata ciaku, na tũci cigũkũ kanitha-inĩ nĩ Mwathani, ona arĩa Mwathani me mũciĩ, ona arĩa Mwathani maratũcũthĩrĩria mũtambo-inĩ, ũngĩmaririkana ona mateithie na ũmarathime. Gĩtũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo na tũcokie ngatho. Amen. Mwathani rogocwo, nĩgetha tũthiĩ na mbere nĩ ngũria Wangatia
no keni getha tunyitio geni niwe ciari wa githomo giki kia miaraho na Ngai witũ amũrathime na karibu sana Wagatia. Karibu sana nigetha gũkorwo tunyite ugeni no nitera matũcũthĩrie mũtambo-inĩ. Karibu sana. Mwathani agocwo. Mwathani rogocwo. Kenda mwambĩrĩrie mwĩ kanitha-inĩ ndamũgeithia. Ndagĩtha tungatĩri itũ. Amen. Ithuĩ no gũikara tũikaraga thĩ tũgĩeterera tũheo kiugo no nĩ magĩaga na ihinda rĩa gwetha kiugo na gwetha nyĩmbo. Rĩu makĩrutaga wĩra mũnene hĩndĩ ĩrĩa ona ithuĩ tũgĩkinyĩte na ningĩ gũtũhoera. Nĩkĩo ndakiuga ndamũgeithia na wĩra mwega marutaga. Mwathani agocwo. Ona arĩa me mũciĩ no ndamũgeithia mũno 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 na ndamwĩra karibu nyũmba ya Ngai mũthikĩrĩrie kiugo. Na nĩ kũina rwĩmbo nĩ tũcemanĩtie haha nyũmba yake. Ndiũĩ. Nĩ tũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku ũkomane na ithuĩ Mwathani Ngai witũ. Tutonyete thiki haha mbere yaku nĩtũigue na tũite ndeto ciaku njega. Tũtiagĩrĩirwo tũkũinamĩrĩre nĩtũgũconoka mũno nĩwe Ngai mũnene. Ithe witũ mwega ũtũiguĩre tha tũrathime ithuothe nĩtwagũthaitha. Tũtũnyete mbere ya Ngai tũmũgoce no tũtiagĩrĩire no nĩ tũkwenda kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai mũnene. Ngai atũteithie tũkuhĩrĩrie kiugo gĩake nĩ ũndũ wa kũiguĩrwo tha na kwĩnyihia mbere ya Ngai nĩgetha kiugo gĩake gĩtuĩke njĩra, gĩtuĩke ũhoro ũrĩa wa ma, gĩtuĩke muoyo. Ta ũrĩa augire atĩ atũtigĩra o thayũ tu ithuĩ twendanage na tũtigatangĩke ngoro akorwo nĩ twĩhokete Ngai. Nĩ twĩhokei kiugo gĩake na tũgĩkuhĩrĩrie nĩgetha tũkĩigue na tũkĩnyitĩre gĩtuĩke o mũthĩgi wa gũtũtwara hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo ũyũ o mũciĩ wa matigini. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani rogocwo. Rwĩmbo tũrũ tũkwĩnaga nĩ nyĩmbo namba 5 nĩngũithĩtie kidogo koguo ũngĩenda kũrũina either wĩ free kana wĩ wona mũingĩ tũcemanĩtie nyũmba-inĩ ya Ngai namba 5. Mahinda mandiũ kana he mũndũ ũngĩenda kũruta ũira wake kana angĩenda gũtwĩra ũrĩa Mwathani amwĩkĩire kana wĩna rwĩmbo no tũhe mũndũ ũcio mahinda maya nĩgetha tũcoke tũthiĩ gĩcigo kĩngĩ. Angĩkorwo tũtirĩ na mũndũ ta ũcio nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa atĩ ti itherũ twĩ mũrata ũtahana arĩa angĩ. Mwathani rogocwo. Nĩ mũĩ andũ nĩ makoragwo ndũgonaga na andũ angĩ nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa ũmaheaga gatiguo kana kanyamũ karĩa mangĩrũma kuma kũrĩ we. Ũgĩkorwo ndũrĩ nako nĩ mwĩka atĩa? Nĩ mwĩranwo. No he mũrata tũkorwo wĩtagwo Jesũ ndahana arĩa angĩ, ndahana raia ĩrĩa ĩngĩ. Ona ũngĩrora mwĩnake ona ũngĩtwara kana ũthĩni mwĩnake hau. Nĩkĩĩ tũrũgame tũine rwĩmbo rũrũ tũkenete. Nĩ namba 231 o nyĩmbo-inĩ ici cia kũinĩra Ngai 231. Ti itherũ twĩ mũrata ũtahana arĩa angĩ. Itherũ twĩ mũrata ũtahana arĩa angĩ. Jesũ nĩ rĩo rĩĩtwa rĩake no
kĩgega kũhinga utoteraga rĩngĩ kũmarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩire nake tondũ nĩguo endaga ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ o mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrĩkũ ithĩ to tũmwĩre we arata aitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũtegia tene. Mwathani rogocwo nĩũkorega mũno nĩũkorwo icigo cia goro atĩ o mũthenya tũgĩkaga ndeto tuonaga ndeto itikaga atĩ nĩitũkoraga cia mũtino na ingĩ cia maũndũ nĩ mũithĩ tia tũkoraga no tũrauga atĩ ona tũngĩmakio nĩ ũrirũ ũrĩkũ githĩ to tũmwĩre we tondũ no ũngĩ tũkahota gũtũteithia ona rĩngĩ hĩndĩ andũ mangĩtũmena wendaga tũtigarĩkana icigo cia goro rĩrĩa tũgwĩka kĩũke gĩtũririkanagia tũtikanathiĩ nyũmba ya Ngai tũrĩ moko matheru nĩ tondũ Ngai nĩakũhete indo nyingĩ na Ngai ndagagwĩtia kĩndũ atakũhete. Mwathani rogocwo ndagakwĩra wĩke ũndũ atakũhotithĩtie. Mwathani rogocwo rekei tũririkanagie ũguo ona wĩko ndũrĩ mũtongu gũtungatĩra Ngai to hĩndĩ ũngĩheana nduru yaku kana teni yaku o ũndũ ũrĩa wothe ũngĩka nyũmba-inĩ ya Ngai na to nyũmba-inĩ ya Ngai thĩiniĩ nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na kũrĩa nja ĩyo kĩrĩa gĩatha kwĩ mũndũ one Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mwathani rogocwo to mũhaka ũkorwo wĩna kĩndũ ona smile kana kiugo gĩa gwĩkĩra mũndũ mwĩhoko gĩa gwĩkĩra mũndũ hinya nĩ kĩndũ wagĩrĩirwo kũhe tondũ gekũheire burĩ kĩheane burĩ na Ngai ũcio ũririkanaga andũ ake nĩoĩ atĩa nĩũkũririkana. Koguo rekei ona hĩndĩ tũkwĩra tũtige gũkorwo tũkundĩrĩtie meciria atĩ tugeciria atĩ kũheana no rĩu tũraheana haha kũheana nginya wathiĩ mũciĩ na Mwathani atwĩrire atĩrĩ hĩndĩ tũkahanda rĩ tũkahanda ciĩruru-inĩ nĩguo tukahanda mahiga-inĩ tukahanda mahiga tukahanda rũcinĩ mathaa ma mĩaraho hwaĩ-inĩ tĩri-inĩ mũnoru kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ kũrĩa ituamba-inĩ kũrĩa kĩrĩti-inĩ kila pahali tondũ ndũĩ nĩ rĩkũrĩka atĩa rĩkũra ndũĩ rĩrĩa rĩkũra hau no ndenda ũnyite ndũĩ rĩrĩa rĩkũra nĩ rĩrĩa gũkũra. Koguo rekei tũririkane ciugo icio na rĩu nĩgacoke tũheane ciugo iria tũhetwo nĩ Ngai no tũine rwĩmbo rũu rũngĩ thũthate Jesũ nĩ rĩtwa rĩega na wona twarĩkia kũina rwĩmbo rũu na tũkĩharĩria kana tũkĩharĩria kũruta iria twĩnacio no nyende kũmũririkania tũcemanagia mũtambo-inĩ o kiumia mũthenya wa kiumia thaa 2 na mũthenya wa Jumaine thaa 2 tũkarĩ na rũthiomi rwa Gĩkũyũ na tũcemanagia hau tugetha tũgũre broti. Mwathani rogocwo tũcemanagia nĩgetha tũhoe Ngai twĩtane na igũrũ tukambararia bũrũri ũyũ Mwathani atũrehire moko-inĩ ma Ngai tukambararia kanitha na to kanitha ũyũ tũcemanagia no nĩ kanitha wa Ngai kũndũ guothe handũ ya rũma tukaririkana ciana cia atumia andũ arĩa Mwathani ahonokirie na thakame yake tukaririkana andũ angĩ mena thĩna angĩ maingatirwo kũrĩa maikaraga angĩ matharĩkĩirwo nĩ arĩa angĩ hatarĩ gĩtũmi angĩ arwaru tukamaririkana tondũ Mwathani watũrĩria ona tũkĩhoya tukaririkana andũ acio arwaru ona ithuĩ tũrĩ arwaru. Mwathani arogocwo ona acio mena mathĩna ta ithuĩ twĩna mathĩna. Mwathani arogocwo koguo nĩ wega tukaririkanaga andũ acio tondũ mahinda mao ũtarĩ na thĩna ririkana Ngai. Haleluya tondũ takohe thũ nĩwĩigĩte tondũ he hĩndĩ ĩrĩũka ndikwenda kũrĩkia hau. Mwathani arogocwo na mũthenya wa gatatũ
thaa 3:30 nicemanagia ngwatanĩro-inĩ. Koguo andũ arĩa marĩ a kanitha ũyũ na andũ marĩ a ngwatanĩro nĩ mwĩ namba, na ũndũ ũngĩenda kũmenya namba no ũtwandĩkĩre na nĩ tũgũikĩria ũrĩa ũkũingĩra mũtambo-inĩ. Koguo mũrathime na mwĩke wega, na ũngĩenda kũheana nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai no ũingĩre cash app-inĩ, nĩ tũheanaga na mũtambo wa thimũ, ũthiĩ wandĩke $ EGW2, na wona wandĩka $ EGW2 mbeca icio nĩ cigũtũkinyĩra, kana kĩgĩna kĩu nĩ gĩgũtũkinyĩra na Ngai nĩ gũtuĩka wa kũgocwo. No ũheane na PayPal, ũthiĩ mũtambo-inĩ wa PayPal wandĩke PayPal/Ebenezer77 paypal.me/Ebenezer77 na mbeca icio nĩ cigũtũkinyĩra. Kana ũngĩkorwo wĩ mũciĩ ndũngĩhota gũka, no wandĩke ceki yaku kana money order, wĩkĩre bahasha-inĩ na wĩkĩre thitambo, na bahasha-inĩ yaku wandĩke Ebenezer Grace Worship Center, ithandũkũ rĩa marĩo, kana gũkũ tũrĩ nĩ 9118 Berea Road, Baltimore, Maryland, na zip code nĩ 21236. Kĩrĩa ũngĩheana nĩ tũgũkĩamũkĩra na nĩ tũgũkwĩra nĩ twamũkĩra, na rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩgũtuĩka rĩa kũgocwo. Ngai tũrũgamane igũrũ nĩgetha tũire tũkĩheanaga 2:30. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩ nyendaga kũrĩgweta. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩ nyendaga kũrĩgweta, nĩ rĩkenagia mũno rĩtwa rĩa Jesũ wiki. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩ nyendaga rĩtwa rĩake, niwe ũnjiguagĩra, niwe ũikaraga guoya, ndĩmwendaga o Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩ nyendaga kũrĩiguaga rĩtwa rĩa Jesũ wiki, rĩgiragia maithori na rĩkahe gĩkeno. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũkenia na gĩkĩ, rĩo tũrarĩgocagwo, goca Ngai o Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Thank you. Mwathani rogocwo. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mĩhothi. Thank you. Amen. Ngai we mũtugi na we mwega o mũthingu, nĩ tũka mbere yaku twĩna ngatho nĩ tondũ wa indo ici ciheanwo nĩ ndungata ciaku. Nĩ tũkĩhoya Mwathani gũtuĩka wa gũciamũra na gũciamũkĩra, ona kwathima ndungata ici Mwathani ciaheana. Mwathani nĩwe ũtũhotithagia kũgĩa na kĩrĩa gĩothe tũkorwo twĩnakĩo, na twĩna ngatho nĩ tondũ indo icio ciothe tũhete. Makĩria mothe nĩ ũtũhete muoyo ũtagathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na ũgacoka ũgatũhe thayũ rũtangĩmenywo kũrĩa tũtariĩ, rũtaheanagwo nginya nĩ andũ a thĩ. Ũgatũhe thayũ thĩinĩ witũ ona mĩciĩ itũ, ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgatũma Mwathani twendeke maitho-inĩ ma ona andũ aya tũikaranagia nao Ngai.
ugatuma mwathani tugote kutuika a kugacira twina bũrũri no uyu wogeni twina ngatho twi mbere yaku Ngai rĩu nĩ tũmũtũnga mwathani ũtũteithie gũikara kati yaku na kũrĩa mwathani tũgũkorwo tũtingĩarĩte ũgĩtuĩrĩria na wega waku na mwathani nduka ciheana mwathani ũngĩmaririkana o mũndũ na rita rĩake o mũndũ kũringana na mathĩna na mabataro mothe ma kũrĩa maigaine ũmacemania nao mwathani na ũgĩtuĩka mwathani wa kũmahatũra harĩa mothe mũndũ angĩkorwo nĩ ahatĩte na mwathani merire makorwo cia andũ aku Ngai ũngĩtuĩka gũcemania nao na ũrĩa me mũciĩ na nĩ maheana kana mena mabataro mangĩ matiganĩte nĩ tondũ waki waku mwathani ũrĩa kiugĩte atĩ tũgĩkahoya mwathani nĩ ũgatũigua na tũgĩkarĩkĩrĩria mũrango nĩ ũgatũhingũrĩra kũringana na mwathani harĩa mũndũ arĩ Ngai ũngĩtuĩka mwathani wa kũmũikũrũkĩra na gũcemania nake Ngai na makĩria cio maheana nĩ tondũ mwathani metĩkĩtie kiugo gĩaku Ngai reke mwathani matikanae kana magaconoka nĩ tondũ gũtiraga atĩ twakwĩhoka tũtigaconoka ndũkanareke ndungata ciaku cigaconoka rĩkanĩria nĩtũcoke Ngai tũtakwambararia ona tũgĩgũkorwo gũkĩrĩ muoyo ĩtĩkĩra mwathani gũtũhingũra matũ ma ngoro ona tũteithie kũmenya ũrĩa ũroiga na mwathani hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria reke tũmenye nĩ ũraria na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũcoke ngatho amen karibu sana Pastor Beth tugaire kiugo kĩaku thank you Hallelujah. amen Mwathani aheo goci. amen Ngai witũ nĩ mwega. amen Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa kũgomana nyũmba-inĩ ya Ngai. Amen. amen Tũkũina rwĩmbo rwĩ namba 135 nyĩmbo cia kĩroho 135. Andũ arĩa athingu na ahoreri Jehova nĩ arĩ matũũragia tondũ wa gĩkuũ kĩa Mwathani. Roho nĩwe mũira wa theru ndongoria Mwathani rũgendo-inĩ mbere yakwa kũrĩ ũgwati honokia mĩtego-inĩ there. Roho atuĩke nĩwe mũndwari ngarari-inĩ nyingĩ ndĩ ciothe ciarĩa mathũire Roho wa Ngai tondũ mendaga ũmenani makamena mũrũ wa Ngai. Roho nĩekuga na koimbũra inyuĩ mũtũũraga thĩ nyũmũ magathiĩ jehanamu tondũ nĩ marumaga Roho. Thikĩrĩriai arata aitũ mamoyagĩra mwĩrire makamea Jesũ yaitirwo nĩ gũtheragia mehia mothe ndamũthaitha mũno mwĩrire. Niĩ ndungata ya Mwathani ndaririkana ũrĩa ndatũire ndungatagĩra mĩhianano rĩtwa rĩakwa nĩrĩandĩkĩtwo nĩ Jesũ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Gatũrũme nĩyanjĩrire ndetĩkia ngahanana nake mũthenya ũcio mũnene mũno. Mothe nĩmakagona nĩgũkahingũrwo kwa ngoma. Aregi gwĩtĩkia maikio kuo nĩũgaikio mwaki-inĩ mũrata kana nĩũkwenda kũhonoka ndũgakue wĩna mehia maku. Irio ciaku ituĩke maithori itigwo inyuothe mwĩcirithie cira wĩ ngoro-inĩ cianyu. Kĩrĩa gĩothe mũndũ ekũgaya mũthĩ
mũthenya ũcio no kĩakaeo tigwo inyuothe mwĩcirithie cira wĩ ngoro-inĩ cianyu kĩrĩa gĩothe mũndũ ekũgaya mũthenya ũcio no kĩakaeo. Kĩrĩa gĩothe mũndũ ekwenda kũgaya mũthenya ũcio no kĩo akaheo. Nĩ igũrũ ritũ o mũndũ gwĩcirithia na kũmenya atĩ Mwathani nĩ aroka na mũcara anyitĩte na guoko. Ndeto iria tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩongo kĩa maũndũ kĩa ndeto iria ngwaria kĩrauga kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ gĩa tene na tene. Mwathani arogocwo. Kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ gĩa tene na tene. Na tũkwambĩrĩria na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Gũthoma thĩinĩ wa ibuku Isaia 8. Gũthoma mabuku merĩ Isaia 8 kamũhari ga 12 na 13. Atĩrĩrĩ, tigai kuuga tũrĩ athugundĩre ũgwati, ona harĩa andũ aya othe maroiga ũũ, tũrĩ athugundĩre ũgwati. Menyai mũgwatwo nĩ guoya ta ũrĩa ũmagwatĩte, kana kũmaka kana mũmake nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Jehova mũnene wa ita nĩwe mũrĩtuaga mũtheru, ona mũtue atĩ nĩwe mwagĩrĩru nĩ gwĩtigĩra, na atĩ nowe ũngĩmũmakia. Nowe wiki mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra na nowe ũngĩmũmakia. Tũcoke tũthiĩ tũthome ibuku rĩa Petũrũ, marũa ma Petũrũ wa mbere, na ngũthoma mũrango wa mbere no mũrango wa 3. Marũa ma Petũrũ wa mbere mũrango wa 3, na ngũthoma kamũhari ga 15. Njĩkĩre na nyonaga na kamũhari ga 15. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ no thĩinĩ wa ngoro cianyu tuagai Kristo Mwathani mũkĩmwĩkagĩrĩra. Ningĩ ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩharĩirie gũcokeria mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩmũũria gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa mũtũire mwĩrĩgĩrĩire, no mũmũcokerie mũhoreire na mwĩna gĩtĩo. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe. Mwathani, tũgĩthiĩ kwaria kiugo gĩaku, ndakũhoya Mwathani o rĩngĩ hingũra matũ maitũ, hingũra meciria maitũ, na nĩgetha tũkũigue. Na niĩ hũthĩra ngoro yakwa Mwathani, hũthĩra kanua gakwa Mwathani, nakĩo kĩndũ o gĩothe Ngai witũ kĩngĩyambararia kũrĩ uge waku, kĩu nĩkĩo ndakomereria na ndagũithia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrotuĩka wa kũneneha na niĩ nduĩke wa kũnyiha magũrũ-inĩ maku, na nĩgetha Ngai wakwa meciria makwa maigue ciugo iria ũraria, na nĩgetha iria waria na niĩ ngarĩria andũ aku. Nĩ ndakũrathima na ndakũnenehia o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahona twacokia ngatho. Amen. Ngai tũikare thĩ mbere ya Ngai. O toguo ndamwĩra, kĩongo kĩa ndeto iria tũkwaria ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ o mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũtũraga twĩrĩgĩrĩire. O kuma hĩndĩ ĩrĩa tuombĩkire nda cia maitũ, nĩ tũkoragwo tũgĩciria ona ithuĩ haha ithuothe nĩ tũgĩte ciana, na ũkamenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oha nda, mũndũ akoragwo akĩhoya atĩ mwana ũcio nĩ egũikara ndeo nginya mĩeri 9 ĩrĩa mĩathane ĩkinye. Nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩ na aingĩ manoha nda na mĩeri ĩyo 9 ndĩthire, mwana ũcio agatuĩka wa kuuma. Koguo tũkoragwo na mwĩhoko atĩ mwana ũcio nĩ egũikara nda na nginya mĩeri 9 ĩkinye, na mwana ũcio acoke aciarwo. Na mwana ũcio aciarwo tũkahoya akorwo e mwana mũgima.
nĩndaga andũ a rũcinĩ atĩ kwĩ hĩndĩ rĩrĩa ndagĩire mwana wakwa wa mbere nĩ twarĩ na mũtumia twagĩanĩire nake mwana, na twagĩa mwana tondũ twakĩrĩ airĩtu rĩ, mwana ũcio twagĩa mwana wakwa nĩ ambĩrĩirie gũtheka na akĩambĩrĩria gũkena, wa mũtheki agakena, no mwana wa mũrata wakwa ndathekaga, na nginya tũkauga atĩ gaka kana nako kaingĩ ngoro njũru. No mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ thibitarĩ, twathiĩ thibitarĩ twathire gũkora erirwo atĩ mwana ũcio wake ndonaga. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, rĩrĩa tuga ndaratheka rĩ, nĩ kuona atakoragwo akĩona kĩu ũramuonia gĩa gũthekania rĩ, nĩ kuona atonaga, tondũ mwana wa mwegeka nĩ gũtheka, no wamuonia ndaratheka. Koguo nĩ kuona mwana ũcio atonaga. Koguo nyina akĩigua aringwo iringa, na nĩ ndirikanaga mũtumia ũcio arĩrire nginya tũgĩkinya mũciĩ, nĩ arĩrire maithori marĩ na ruo mũno. Na ũndũ ũcio ũkanyonia atĩ mwĩhoko witũ no ũninwo nĩ kĩrĩa tũkwĩrĩgĩrĩire kĩaga gũka ũrĩa tũkwendaga. Mwana rĩrĩa aciarwo tũgĩaga na mwĩhoko atĩ mwana ũcio nĩ egũkũra, na nĩ egũkũra mwana mwega. O stage mũndũ athiaga akĩhokaga, mwana wakwa mĩaka ĩrĩa yatigara ya mwana ũrĩa athiaga akĩrũgamaga, mwana ũcio nĩ ekũrũgama, mwana ũcio nĩ egwĩtwara, mwana ũcio nĩ ekwaria, na mwana angĩigua kaigua mũndũ nĩ moiga hanya mwana nĩ acereirwo nĩ kwaria, tondũ mwĩhoko witũ kana kwĩhoka gwitũ nĩ mwana ũcio nĩ egũtwarana na ihinda rĩake rĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkũra. Na rĩu rĩ, mwana ũcio tũgakĩrora ona tũgakorwo na mwĩhoko ta aciari atĩ mwana ũcio nĩ egũthoma wega, nĩ ekũrĩkia thukuru, nĩ akona wĩra mwega, na thutha wa kuona wĩra mwega nĩ akahikania, na tũkagĩa na mwĩhoko atĩ ahikania nĩ akagĩa na mũtumia na nĩ tũgetwo cũcũ. Maũndũ macio kana guka, maũndũ macio mothe tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire ona tũgeterera, no maũndũ macio mothe nĩ tũĩ maingĩ matithiaga ũrĩa twehokete, mangĩ nĩ mathiaga magathũkana. Rĩngĩ wanona mũciari erutanĩirie akahũthĩra kĩrĩa gĩothe enakĩo, aigĩte mwĩhoko wake harĩ mwana, akamenya atĩ mwana ũyũ wakwa akorwo athoma rĩ, athome na akinye na arĩkie gĩthomo rĩ, ona kawĩra kega rĩ, no ngahurũka. Koguo rĩ, ithuothe nĩ tũkoragwo twĩna mwĩhoko wa marĩa tũĩ tiguo mathiaga. No ũndũ ũmwe ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kana mwĩhoko ũrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro waguo, kana kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Mwĩhoko witũ nĩ thĩinĩ wa Mwathani na Jesũ Kristo, tondũ we nĩ wa gũtũũra, na nĩwe tu ũtarĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩcenjia ũrĩa oigĩte. Ũrĩa Mwathani oiga nĩguo atũũraga. Mwĩhoko witũ nĩ thĩinĩ wa Jesũ, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ thĩinĩ wa Jesũ. Nĩkĩ kĩngĩtũma twĩhoke Jesũ? Tũrehoka Jesũ nĩ tondũ we nĩ mũtheru, na ũtheru wa Jesũ, ũtheru wa Jesũ ndũrĩ kĩndũ ũngĩũhaka gĩko, nĩ ũkĩrũkĩte meciria marĩa ithuĩ twĩciragia namo. Ũtheru ũrĩa Mwathani akoragwo naguo nĩ ũkĩrũkĩte ũrĩa tũngĩciria. Ũndũ ũngĩ naguo atĩ Mwathani ũyũ Jesũ witũ we nĩ ahumbĩtwo ũtheru, agatũgĩrio nĩ ũndũ we nĩ mũtheru. Isaya thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 rĩ, he kiugo tũtindaga tũgĩthoma tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ Isaya oigire atĩ mwaka ũrĩa Uzia akuire nĩguo onire Ngai, na akoiga atĩrĩrĩ, onire Mwathani. Reke tũthome kiugo kĩu. Isaya 6 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mwaka ũrĩa mũthamaki Uzia akuire rĩ, nĩguo ndonire Jehova aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa cierũhĩte, na igũrũ rĩake hakarũgama aserafi, o serafi ũmwe akagĩa na mathagu 6, merĩ akehumba ũthiũ, na mangĩ merĩ akehumba magũrũ, namo mangĩ merĩ akombũka namo, nao o ũmwe akanĩrĩra akera ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, ti itherũ nĩwe mũtheru, thĩ yothe
ĩiyũrĩtwo nĩ riri wake. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Isaya onire Ngai akĩona ũtheru wake, atĩ nao Aserafi maranagĩrĩria makĩranaga atĩ we nĩwe mũtheru, no ũkengu wake kana riri wake ũkaiyũra thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Nake mũndũ gwĩtwo Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, Johana nake ũrĩa onire o ũtheru ũyũ tũraria igũrũ rĩaguo. Tũrenda kuona ũhoro wa ũtheru wa Mwathani thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Johana akĩaria thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4, gwĩciria nĩ 4, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ kamwari ka 8, na arĩkia kũiyũkia ibuku ciũmbe icio 4 imuoyo, na athuri arĩa 24 makĩĩgũithia thĩ harĩ gatũrũme, o mũndũ na kĩnanda kĩa mũgeeto, na mena tũbakũri twa thahabu tũiyũire ũbumba, na nĩguo mahoya ma andũ arĩa aamũre. Na hĩndĩ ĩyo makaina rwĩmbo rwerũ makiuga atĩrĩ, we nĩwe mũtheru, nĩwe mwagĩrĩru wa kũiyũkia ibuku, ũmethũre tũtembe tũu twayo, amu nĩwathĩnjirwo na ũkĩgũrĩra Ngai andũ na thakame yaku a mĩhĩrĩga yothe na mĩario yothe na nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ũkĩmũtua kĩndũ gĩa gũthamakagĩrwo nĩ Ngai witũ, na ũkamũtua amũthĩnjĩri, nao agũthamakaga thĩ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie kũrĩa ũthamaki na ciũmbe icio imuoyo, ona athuri arĩa maiganaga nĩ 10,000 maita 10,000 na ngiri cia ngiri, makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene, gatũrũme karĩa gathĩnjirwo nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti, ona ũtonga, ona ũũgĩ, ona hinya, ona gĩtĩo na riri na kĩrathimo. Atĩ mahinda marĩa Johana nake onire, ũguo nĩguo onire, akĩona aserufi na athuri arĩa 24 acio othe maturũraga thũmbĩ makiugaga nĩwe mwagĩrĩru, nĩwe wagĩrĩire gũtĩo, na koiga atĩrĩrĩ atĩ kĩrathimo, makoiga atĩ ũcio nĩwe mũtheru, nĩwe wĩna hinya, na kiugo gĩake nĩ gĩa tene na tene. Na nĩndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ atĩ Mwathani ũcio rĩ, kiugo gĩake nĩ gĩa gũtũũra, ciĩranĩro ciake nĩ theru, ona ũkaru wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. We ndarĩ kĩĩruru gĩa kũgarũrũka. Ngai witũ ndangĩgarũrũka, na ndakoragwo na ũndũ ona ũmwe akoragwo atithĩtie. Ũrĩa oiga ũguo nĩ ahingagia. Noguo yainĩrwo nĩ athuri aya rĩ, nĩ ũndũ wa kũmethũra gatembe, gũtirĩ ũngĩ ũngĩonekire wa kũmethũra gatembe. Mwathani Jesũ ũcio tũraria ũhoro wake ũmũthĩ nĩwe wonekanire, na mũthenya ũmwe rĩ, ona ithuĩ rwĩmbo rũu rwainirwo nĩ andũ acio rĩ, ona ithuĩ nĩ tũkarũina. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkaina rwĩmbo rũu athuri acio mainaga makiugaga nĩ mũtheru. Nĩ tondũ nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũrĩtwo na thakame ĩyo, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩgũrĩirwo nĩ Mwathani Jesũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 1 na kamwari ka 4 kiugaga atĩrĩrĩ atĩ Mwathani nĩwe watũthurire. Koguo rĩ, ũtheru nĩ ũtũraria ũhoro waguo rĩ, Ngai ũtũraria ũhoro wake na ũtheru wake rĩ, nake nĩwe watũthurire tũtuĩke atheru. Ũguo nĩguo kiugo kĩrauga hau thĩinĩ wa Efeso. Atũthurire tũtuĩke atheru, ona akinyanĩru kũna. Ithuĩ nĩ tũkinyanĩirio, na nĩkĩo mwĩhoko witũ ndũrĩ maũndũ-inĩ. Mwĩhoko witũ ũrĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, we ũtũkinyanĩirie. Mwĩhoko witũ nĩ thĩinĩ wake, nĩ ũndũ gwĩkinyanĩra nĩwe ũtũkinyanĩirie. Mwathani arogocwo. Na rĩu ihinda rĩrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩiguaga ũguo rĩ, tũkaigua atĩ Mwathani tondũ ũtugi ũyũ wake nĩ wa gũtũũra tene na tene rĩ, tondũ Bibilia nĩ oiga atĩ ithuĩ tũrĩ andũ akinyanĩru thĩinĩ wake rĩ, koguo rĩ, mwĩhoko witũ kana kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ gĩkinyanĩru
nigikinyanĩru thĩinĩ wake nĩ tondũ ũcio watũthurire nĩwe ũgĩkinyanĩirie. Mwathani arogocwo atĩ nĩ harĩ kiugo kĩa ma na nĩ wa ma ũyũ watũthurire, ũyũ watũguũranĩirie Mwathani Jesũ rĩ, ũma wake kana kiugo gĩake rĩ nĩ nginya gĩgakinyanĩria maũndũ marĩa mothe we oigĩte. Mwathani arogocwo. Andũ no merĩgĩrĩre maũndũ maingĩ mũno. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ andũ no makwĩrĩre maũndũ na mage gũkinyanĩra. Mũndũ no akwĩre nĩ egũkũhe kĩndũ na acoke akĩage. Mũndũ no akwĩre nĩ egũkũhe kĩndũ na acoke aricũkwo. No ũyũ tũraria ũhoro wake, we nĩ mwĩthehokeku, we nĩ mũtheru na nĩ egũkinyanĩria maũndũ marĩa mothe oigĩte na mĩbango ĩrĩa othe aheanĩte igũrũ ritũ. No tũmenye atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ekũmĩrehe. Kwoguo rĩ, mwĩrĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ rĩ nĩ ngitĩre itingĩthũkio nĩ kĩndũ. Mwathani arokumio. Na rĩu rĩ tũcoke tũmenye ũndũ wa kerĩ atĩ mwĩhoko witũ kana kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Mũndũ wa thĩ ĩno no ũmwĩhoke, no mwĩrĩgĩrĩre na acoke akue na agũtige. Mũndũ wa mũini wa rwĩmbo ainire arauga atĩrĩrĩ atĩ mũtũũre atĩ muoyo wa mũndũ nĩ ũrĩ bata o hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Tondũ noguo angĩteithia ũrĩa ũngĩ arĩ na thĩna. No arĩkia gũkua tuĩkaga kĩndũ tũhũ, one mũthamaki mũthĩni na gĩtonga. Kwoguo rĩ, ũngĩkorwo mwĩhoko waku uma he mũndũ, ona mũtongu arĩkia gũkua, ũtwĩro ũcio wothe ũtuĩkaga tũhũ ndangĩgũteithia. Na nĩkĩo wonaga andũ makĩrĩra. Rĩu nĩ tũronia mũirĩtu ũrĩa ũroragirwo Kenya ũrarĩ mũteng'eri. Andũ ao nĩ mararĩraga na mũirĩtu wao arauga atĩrĩrĩ, woiya ũcio nĩwe ũrarĩ mũtũteithia, ũcio nĩwe ũratũteithagia, ũcio nĩwe ũrathomithagia ciana bamĩrĩ-inĩ. Kwoguo rĩ, mũndũ ũrĩa maratuĩte mwĩhoko wao rĩ arakinya mũthia. Mwĩhoko ũcio ũrakinya mũthia. Mwathani Jesũ arogocwo. No ũrĩa wĩhokete Mwathani Jesũ, mwĩhoko wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Mwĩhoko ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthira, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinũkĩrĩrio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mwĩhoko ũcio rĩ, Ngai witũ ũyũ rĩ wa gũtũũra tene na tene tondũ we nĩ Ngai ndũire ta ũrĩa tũire. Amen. Kwoguo rĩ, hinya wothe na ũhoti wothe ũrĩ moko-inĩ make na nginya thĩ ĩno ĩrĩ rungu rwa ũhoti wake. Kwoguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe. Ta wĩcirie ũhoro wa thĩ ĩno tũratũũra, ta wĩcirie maũndũ marĩa mekuo, ta wĩcirie morathi ma Bibilia na ũnjĩre kana ndũraigua ona to ngĩigua guoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo. Maũndũ marĩa marerwo mothe marerwo maroka moru. Ndĩronire mũndũ atũmĩte kanyamũ na hunjia mera-inĩ ĩyo maranegena mũno. Arathiĩte ndiũĩ kana nĩ Sam's Club arathiĩte akahũra mbica ya indo ũrĩa cioimaga ngarĩ na ũrĩa iroima rĩu aranegenagĩra mũthamaki wa Amerika. Nĩ tondũ andũ nĩ makinyĩte handũ magatindĩkwo nĩ mathĩna na maũndũ marĩa mekuo. Ndĩrathire ndĩra mũthuri wakwa ndanyua maguta na ngari yakwa yaiyũrio nĩ $50 iria itaranyuaga mbere ĩyo, tondũ maũndũ mathiĩte magĩthũkaga. Ĩndĩ harĩ ũndũ ndĩrenda gũkwĩra atĩ Ngai ũrĩa we twĩtĩkĩtie, haleluya, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, maũndũ maya mothe me moru na me mega marĩa mathũkĩte, marĩa magathũka rũciũ, marĩa magathũka mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩgũka, marĩ rungu rwa Mwathani Jesũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩũka atuĩke atĩ we ndarawonete ũgĩũka. Na kwoguo ũcio Ngai rĩ nĩwe tũraria ũhoro wake, nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe mũtũũrio witũ. Guo hinya wake nĩguo wa mũico, nĩwe ũkoragwo na kiugo kĩa mũico. Mwathani nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Andũ no moige ũrĩa mekuga, andũ no marie ũrĩa mekwanja, no Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie, Ngai ũyũ ndĩhokete, nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Mwathani arogocwo. Andũ no megitĩre, no Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Nĩwe wombire thĩ ona akĩũmba igũrũ na akĩũmba indo iria ciothe ciĩkuo. Nĩguo kiugo thĩinĩ wa Thaburi 24 kĩratwĩra atĩ we nĩwe wombire thĩ na akĩũmba kĩrĩa gĩothe gĩiyũrĩte thĩ ĩno. Kwoguo rĩ, hinya wake rĩ
nĩ ũiyũrĩte na no ũhote gwathana na nĩ ũhotaga gũthiũrũrũka thĩ ĩno yothe atekũrwo nĩ hinya. Ta mũndũ tũthiaga ũkaigua nĩ ũnogire, nĩ ũrirwo nĩ hinya, ona ũkugĩte nĩ ũgũthiĩ gwĩka ũndũ ũgatĩria tondũ ũrirwo nĩ hinya. No Ngai ũyũ we ndoragwo nĩ hinya, ndathiragwo nĩ hinya, ndathiragwo nĩ ũhoti, na koguo ũrĩa oigĩte nĩ egwĩka no egwĩka na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ we ndangĩmakio. Ta rĩu rĩ, Kenya kwĩna ithurano rĩ, andũ nĩ mũndũ nĩ aramaka arĩa marathurwo tondũ nĩ araigua nĩ aretuĩka threatened nĩ andũ arĩa mararũgama. Kũngĩrũgama mũndũ wĩna hinya kũmũkĩra akaigua nyitwo nĩ thĩna, tondũ ũcio no gũka no oke na amũhote na amũhĩtũke. No Ngai ũrĩa twĩtigĩrĩte we ndarĩ mũndũ ũngĩmũthurũka. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndangĩthurũkwo nĩ mũndũ. We ndarĩ mũndũ ũngĩũka oige o nĩ ndĩramwĩtigĩra tondũ ena mbia kũngĩra kana ena hinya kũngĩra. We nĩ Ngai ũiyũrĩte kũndũ guothe na ekaga maũndũ mothe, na nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ we nĩ wa gũtũũra. Koguo mwĩhoko witũ rĩ nĩ mũgacĩru thĩinĩ wake, na koguo tũrĩ makĩria ya atoria thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Gũtirĩ ũndũ tũtangĩhota gũtoria. We nĩ mũhotani. Hinya na mohoti ma ndaimono mothe makoragwo rungu rwa magũrũ make. We nĩ mũhotani. We nĩwe ũtangĩtigĩra ona mũthamaki ũcio wa nduma ũgwĩtwo Ngoma. Ngai ndangĩmwĩtigĩra. Na roho o wothe ũrĩa ũngĩũka kuma ũrĩa wĩ rungu rwa thĩ ĩno ona kana rũrĩa rwĩ rĩera-inĩ, Ngai witũ ndangĩwĩtigĩra nĩ tondũ ũiguaga mũgambo wake ũkainaina. Mwathani arogocwo. Ũcio Ngai ũcio ndĩrenda mũmenye atĩrĩrĩ nĩwe mwĩhoko witũ. Ngai ũcio hotete thĩ. Ngai ũcio hotete mũndũ wothe wĩna mwĩrĩ. Ngai ũcio ũngĩtoria Ngoma. Ngai ũcio hotete gĩkuũ na kwa Ngoma. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria na ũhoro wake. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 2, ibuku rĩa Ahibirania 2 tũgũthoma kamũhari ga 14 nginya 15. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ ciana nĩ igwatanĩire mwĩrĩ na thakame rĩ, we nake no taguo egwatanirie mũthemba o ũcio, nĩgetha atĩ andũ tondũ wa gĩkuũ anange ũrĩa mwene hinya wa gĩkuũ nĩwe mũcukani, acoke ahonokie andũ arĩa othe matũire mohetwo ngombo-inĩ matukũ mao mothe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gĩkuũ. Kũrĩ na andũ mohetwo ũkombo-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gĩkuũ. Ta rĩu hĩndĩ ĩno nĩ ũndũ wa korona rĩ, andũ makoretwo magĩtigĩra, na nĩkĩo andũ mategũthiĩ kanitha tondũ nĩ maraigua guoya. No Ngai arenda andũ ake makũrwo kuma guoya-inĩ o wothe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arenda tũkũrwo kuma guoya-inĩ o wothe, atĩ gũtirĩ guoya ona ũmwe ũrĩtuĩka wa gwathana tondũ Jesũ nĩkĩo akuire na akĩriũka. Mwathani aroheo ũgooci. Hallelujah. Mũrĩndĩra waimbũra Mwathani Jesũ. Rĩrĩa waimbũra Mwathani Jesũ na waheana ona waiga na kũringana na kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 10:9 yugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ũngiumbũra na kanua gaku atĩ Jesũ nĩwe Mwathani na atĩ Ngai nĩ amũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuũ rĩ, no ũhonoke. Nĩ gũkorwo nĩ kanua mũndũ oimbũraga nako na nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo na agacoka akoimbũra na kanua agakĩhonoka. Koguo rĩrĩa woimbũra ũguo rĩ, wĩtĩkagĩria Mwathani oke na roho wake, oke atuĩke wa gwathana thĩinĩ wa ngoro yaku. Na arĩa othe twĩtĩkĩtie ũguo rĩ, mũthenya nĩ ũroka ũrĩa tũkona Mwathani maitho kwa ũthiũ, ũthiũ gwa ũthiũ nĩ tũkona Mwathani na tũgayane ũthamaki nake na tũgayane riri nake na tũtuĩke a kũgaya ũthamaki ũrĩa atũire atwĩragĩra.
mwathani arogocwo koguo ucio niwe mwathani turehoka iguru riake ucio niwe Ngai uriwe mwihoko witu wa tene na tene na koguo niwe ritumaga twage kumaka ona twage kuguoyohio na meciria maitu rekei makoragwo makimenya unene wa Ngai ona urikiru waguo na tumenye mikire ya Ngai ya maundu mwathani arogocwo rĩrĩa twamenya mĩkĩre ya Ngai ya maũndũ nĩguo tũtangĩtuĩka kũhenererio nĩguo tũtangĩtuĩka gũthũkĩrio agũguoyohio nĩguo tũtangĩtuĩka agwĩtigĩra twamenya mĩkĩre ya Ngai na nĩkĩo na gũtarĩ ngoma ingĩathana kuma kũ ingĩtũtoria na nĩkĩo gũtarĩ ona mũndũ ũngĩaria maũndũ marĩa angĩaria matũrute wega-inĩ wa Mwathani na kana ona nabii maheni mangĩũka angĩkorwo twĩna Jesũ thĩinĩ witũ tũtikenyenio na tũtirĩ hĩndĩ tũkarũmĩrĩra ũrĩa ũtarĩ we nĩ tondũ angĩkorwo nĩ tũĩ mũgambo wa Ngai na nĩwe twĩhokete na nĩwe mwĩhoko witũ ndagetĩkĩra ona hanini tũtuĩke a kũhĩtithio nĩwe mũrori wa ng'ondu ciake werũ-inĩ kũrĩa guothe kwĩna guoya Mwathani nĩwe ũrĩtũrĩithagia kũrĩa guothe kwĩna nyeki nduru nawe nĩ mũrinũ wa rwĩmbo-inĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe mũrĩithi gũtarĩ wa mũcara Mwathani arogocwo ucio twĩhokete nĩ mũrĩithi ũtarĩ wa mũcara nĩ ũndũ arĩithia mũcara atĩ monaga hiti igĩũka makora mĩrũthi yarara marĩ othe mageka atĩa ĩndĩ Mwathani Jesũ haleluya we nĩ mũtũrũĩrĩri nĩ rayo nĩ mũrũthi wa Juda we ndangĩũra koguo rĩ arĩ na arĩa ithe witũ mwĩhoko witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene ona kwa wariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe ndĩroiga ũmũthĩ ũririkane atĩ mwĩhoko witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene no cio kwĩrĩire we nĩ egũtũkua na moko mega make nginya tũgakinya ũthamaki-inĩ wa ithe witũ kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩhandĩtwo thĩinĩ wa ũtheru wa Ngai Mwathani arogocwo na gĩgacoka gĩkarũmio na gũkorwo na Ngai nĩ Ngai ũcio ũtũũraga tene na tene atĩ koguo nake Petero twathoma akĩũria akiuga atĩrĩrĩ atĩ na koguo rĩ ithuĩ no nginya tũkoragwo tũkĩmenya ũrĩa tũrĩcokagĩria arĩa marĩtũũragia gĩtũmi kĩa wĩtĩkio witũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai rĩ twĩrirwo nĩ ibuku rĩa Isaya atĩ no atĩ gwĩtigĩra gwitũ twagĩrĩirwo no gwĩtigĩra Ngai Mwathani arogocwo twagĩrĩirwo no gwĩtigĩra Ngai na twagĩrĩirwo no kũgoca Mwathani twagĩrĩirwo no kũnenehia Mwathani Ngai witũ arokumio gũkũ rĩ tarĩ ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ nĩ kũbangĩtwo Halloween Wanjikũ nĩ okira na tũhoithia ihoya riuma na hinya mũno tũgĩkanja tareke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe Halloween yokire ehithĩte ngoma na ngoma akaonagia andũ atĩrĩrĩ ona niĩ ndikoragwo ho akĩrĩ othmitie andũ mekũheo akĩrĩ kwĩhumba ciana ikwĩhumba na nĩ ikenagĩra kwĩhumba ũkahingũra mũrango ũtangĩhota kũhinga ũkahingũrĩra ciana ciaku mũrango moke manyarirwo nĩ ngoma hana njogu ĩrĩa yaheirwo ĩtonyie mũtwe gathũnũ-inĩ ĩgĩtonya nĩ ngamĩra ĩgĩtonya yothe ĩgĩkĩmomorania kanyũmba koguo ngoma arenda mũhe kamwanya kau kanini tu na wakũhe kamwanya ekũingĩra wothe na iyũre kũu tũkuonaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ Halloween rĩ nĩ Halloween na tũiga ihoya rĩa Mwathani tugaga atĩ hallowed be thy name koguo rĩ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩtwa rĩrĩ rĩramũrwo rĩa Halloween nĩ rĩaũ githĩ ti rĩa ngoma na koguo rĩrĩa tũkwĩragwo atĩrĩrĩ waingĩra territory-inĩ ya ngoma waingĩra territory-inĩ ya ngoma kũu nĩkuo rĩ na nĩkuo kũnyarirĩrwo nĩ ngoma territory-inĩ ya ngoma na ndũngiuga atĩ ndũgwĩka atĩ rĩrĩa andũ angĩ maigaga atĩ niĩ ndirĩ ũhoro ũcio na ndikoragwo naguo no mwana tondũ nĩ arenda kwĩhumba araregete kwĩhumba ira nĩkĩ githĩ tũkuona nĩ roho ũgatonyio thĩinĩ wa Amerika mũthenya ũcio nginya ahonoki mainamagĩrĩra mĩhianano na matingĩmenya
umuthi utuku hwaini wa umuthi nyucie mingi yakitio mathunju maria matagwatea marenge maria makagio andu othe magakorwo na matawa macio maigite nyumba kwao makiinamirira mihianano na andu matiramenya Ngai ni aratukania ati tutikainamirire Ngai ingi o yothe tuinamirire Mwathani niguo Isaya atwira koguo ri kuinamirira Ngai o ni kuga atiriri ati Ngai o niwe Mwathani wa miturire itu uria wothe twaragia uria wothe tugaga uria wothe twiciragia kiria gitukenagia kiria twigocaga nakio no gikorirwo ni Mwathani akorwo ariwe niwe Mwathani wa maundu maitu mothe muturire-ini witu wothe indo-ini citu ciothe nginya kuria turaheana indo citu nginya mbia icio turagura indo nacio tukoragwo ati nginya indo-ini citu mawira-ini maitu kiria tuthomaga kiria tuthikagiriria ona kihiko-ini gitu ona nginya mathaa maitu maria matari na andu tureka rekei maundu mothe maitu magocithagie Ngai nekio mwini wa rwimbo ini riakĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo koguo kĩndũ gĩothe wĩnakĩo nĩ kũheo hetwo nginya muoyo ũcio wĩnaguo ti waku we onaguo nĩ kũheo hetwo koguo ũgocithagie Ngai na muturire ucio waku winaguo gutire kindu gitigitwo nja na nikio turerwo ati tukoragwo twina ahinda twihariirie hindi ciothe kurugama niguo twerirwo ni Petero nigetha mundu wothe ungituria gitumi kia mwihoko witu ucio twinaguo tukahota kumwariria twina guoya ona kwinyihia tukimenya ni tukarugama mbere ya Ngai hindi ĩrĩa ũngĩnyarirwo ni undu wa uria witikitie hindi ĩrĩa ũngĩnyarirwo nĩ tondũ nĩ ũregete gwĩka mehia hindi ĩrĩa ũngĩnyarirwo nĩ tondũ we nĩ warega gwĩka marĩa marekwo nĩ thĩ harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũgũthaithĩra ona gũkwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo maũndũ macio mothe mangĩgũkora nĩ ngwenda ũmenyage atĩ we mwĩhoko waku tondũ nĩ harĩ Ngai-rĩ mwĩhoko waku ũrĩ ugakira hindi uranyarirwo ukoiga undu umwe ati wakorwo meciria maku amorotithia he Ngai-rĩ ukuhana ta mundu ugwitwo Stefano mahinda maria Stefano ahurirwo na mahiga-rĩ kiugo kia Ngai kiugaga acũthĩrĩirie akiona iguru riahingũka na akiona Ngai Jesu aikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa guoko-inĩ kuorio kwa Ngai ona Stefano ndamuonire aikarĩte thĩ tuthomaga atĩ Jesu aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai no Stefano amuonire arũgamĩte nĩkĩ akĩmwĩra ũmĩrĩria nĩ ũndũ nĩ ngũtoranĩirie ũmĩrĩria rora ũthaka wa kũrĩa ũroka na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Stefano handũ ha kũigua ruo aroririe maitho make na igũrũ akiuga mohere mati ũrĩa mareka koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩhokete Ngai hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩna kũrũgama thĩinĩ wa Ngai ona maũndũ no maritũhe no andũ awe kũigua ruo rwamo ũracaria ũrĩa ũkũgocithia Ngai Mwathani aroheo ũgoci kiugo thĩinĩ wa Hibirania twathoma atĩ Ngai witũ we nĩ wa gũtũũra tene na tene mwĩhoko witũ nĩ Ngai ũcio Jesu ũyũ tũraria ũhoro wake-rĩ nĩwe ũtũgĩrĩtio ambatire igũrũ matu-inĩ agĩikarĩra gĩtĩ-inĩ niwe wĩna wathani igũrũ ya mawathani mothe nĩguo kiugo kia Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Colossians na haha nĩ ngũthoma o thiangĩte na ihenya thĩinĩ wa ibuku rĩa Colosai Akolosai 1 na kamwari ka 18 ningĩ niwe mũtwe wa mwĩrĩ arĩ guo kanitha nake niwe wakĩambĩrĩria na niwe irigithathi
ria andu aria manakua nigetha maundu-ini mothe atuike nowe wa mbere. Mwathani arogocwo ati maundu-ini mothe Ngai witũ niwe wa mbere. Koguo rĩ maundu maria mothe tungiona rĩ na nikio Jesu korwo no muririkane rĩ gutiri undu ona umwe mundu angiahotire kumwika tondu ena wathani. Ni uraririkana akiariria mundu gwitwo Pilato thiini wa ibuku ria Johana 19 na kuma kamweri ga 11 Jesu ararire Pilato akimwira atiriri riria mwiraga atiriri uraga kunjariria niki ndirakwariria ungirire ithe nduri na hinya wa gukurekereria kana wa gukuraga no akimwira we nduri na hinya hau no Jesu augire ni akwariria Ngai we nduri na hinya wa kunjika undu ona umwe tiga witikiririo. Mwathani arogocwo tiga witikiririo kuma matu-ini nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe itũ ndĩrenda gũkwĩrwo gũtirĩ ũndũ ũkoma angĩtwĩka tigetĩkĩririo. Kana nĩ kũrĩa ũrutaga wĩra kana nĩ kũrĩa ũrathiĩ gũtirĩ ũndũ ũkoma angĩgwĩka atangĩtĩkĩrio. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma wĩkwo ũndũ nĩ ngoma atarĩ mwĩtĩkĩrie no weherire peremita-inĩ ciakwa Ngai. Mwathani arogocwo tũngĩehera mĩhaka-inĩ yakwa Ngai tũrũge na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo ũgitĩri wa Ngai ndũrĩ hamwe na ithuĩ. No tũngĩkorwo nĩ tũgũikara ũgitĩri-inĩ wa Ngai angĩkorwo nĩ tũgũikara hau tũgitĩrĩtwo nĩ Ngai wĩtĩkie na matĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ngoma angĩgwĩka tiga heirwo watho nĩ Ngai na watho ũrĩa angĩheo nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ ekwĩgocithia. Mwathani arogocwo Jesu agĩtuĩka nĩwe kĩambĩrĩria kĩa andũ arĩa othe manakua ona arĩa mekũriũka na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe we nĩwe ũtũgĩrĩtio mũno makĩria. Na nĩkĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 5 kamweri ga 9:12 no ũthiĩ ũgathome. Johana akiona ciũmbe inya iria irĩ muoyo akiona athuri arĩa 24 marũgamĩte na no kũina maroina atĩ we nĩwe wagĩrĩru we nĩwe mwagĩrĩru. Mwathani arogocwo we nĩwe mwagĩrĩru we nĩwe mwagĩrĩru. Na mũthenya ũmwe rwĩmbo rũu nĩ tũrĩrũina mũthenya ũmwe nĩ tũrĩina rwĩmbo rũu nĩ tũrĩkinyanĩra na kũu rwĩmbo-inĩ rũu rĩrĩa tũgathiĩ kũrũina magerio makwa ngoma matigatũkinyĩra kũu. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai witũ nĩwe mũũmbi wa thĩ na igũrũ. Ngai witũ nĩwe wĩna hinya na ũhoro wa mũthia nĩ atĩ mwĩhoko witũ kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ gĩa gũtũũra tene na tene nĩ tondũ Jesu witũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ na akĩgĩa na muoyo ũrĩa wa gũtũũra tene na tene. No ũcio nĩguo atũringithĩtie na nĩguo tũthomaga thĩinĩ wa Johana 3:16 atĩ Mwathani rĩ atĩ nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa endire kĩrĩndĩ naguo Mwathani arogocwo nĩ atũhete muoyo wa tene na tene. Mwathani arokumio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike wa mbere 4:17 kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa ũrĩa tũgakenanĩra na Mwathani thĩinĩ wa Thesalonike ngĩthiĩ kũrĩkia. Mwathani arokumio. Hallelujah. Thank you Lord. Hallelujah. Rĩmwe nĩ njiguaga ta ingĩũmbũka ndeciria ũhoro wa wega wa Ngai ndeciria kũrĩa tũrorete na ngaiguĩra andũ tha arĩa marakũrania ũhonokio na irio cia rwĩga rũmwe. Ũi Mwathani aroteithia honoki tondũ maũndũ marĩa mothe tũngĩciria gũkũrania namo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa gũtũũra kana nĩ mbeca nĩ irathira na ta wona wakuona tũmenyaga ciĩnaku. Mwathani arogocwo ũngĩtiga makiri bengi magatuĩka o ma tũhũ. Na thutha wa ũguo ithuĩ arĩa ndĩrathoma Athesalonike wa mbere 4:17 na thutha wa ũguo ithuĩ arĩa tũgakorwo tũrĩ muoyo ithuĩ tũtigaire rĩ nĩ tũkoyanĩrio hamwe nao tũtwarwo matu-inĩ nĩguo tũgacemanie na Mwathani o kũu rĩera-inĩ tũgatũũrania ũguo na Mwathani o nginya tene. Woi hakĩrĩ ũguo rĩ thitũmanagĩrĩria yo mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo icio tũrotuĩka kũmanĩrĩria. Rĩrĩa wakora mũndũ tarariganĩrwo
muririkania atiriri ati nitugatura na mwathani Jesu tene na tene na tutigakorwo na thina ringi mathina maya tuonaga matigakorwo mekuo ringi ndiragikwira atiriri kiugo ni giki ota Stefano Ngai aroguteithia riria maundu marituha riria maundu maingiha arokuhingura maitho mana thiini na nigetha wone Jesu akiuga guoko-ini kuorio kwa Ngai arugamite agikwira ndi hamwe nawe agikwira ndigagutiganiria agikwira hatiganite o hanini rugama ni uroka na nigetha wigire uthamaki uria ngoma atangiuka na uria ngoma atangiwona mwathani Ngai aromurathima reke turugame mwathani ni twagucokeria ngatho ona ni twakurathima ni twakurenahia wewe iguru muno na we gutari no ngi uhana tawe ni twakuhoya Ngai ututeithie kurugama na kiugo giaku ni twakuhoya Ngai ategatagati-ini ka uru muingi mwathani urotuteithia Jehova gukuranaga maundu urotuteithia gukumenyaga muno makiria baba urotuteithia kurikira kiugo-ini giaku nigetha tukamenya mukinyukiria na muthiire waku Ngai tukamenya mwekire waku wa maundu mwathani na nigetha tutikanae gutorio baba muthenya wa umuthi Ngai wakwa uria gukurutwo magongona makwa ngoma ni ndarigiceria theru waku na thakame ya Jesu ni ndarigiceria mitwe miri itu na thakame ni ndarigiceria ciana citu na thakame ni ndarigiceria ria tuciaranĩirwo nao na thakame ni ndarigiceria Ngai wakwa na athuri aitu na atumia aitu na thakame ya Jesu mirango-ini itu twaria thakame cikaro-ini citu twaria thakame ngari iria tuguthie nacio twaria thakame twiga gutire maroho mangiathana utuku umuthi mangiturikia miri gwitu mwathani ni twaharurukia magongona maria mothe mangiakwo materi mothe mangiakwo makurutira ngoma mihianano nimo twarega na twaruma thiini wa Kristo Jesu aba muthingu ndahoera ciana nyinyi iria itoe ni atia ireka ciana nyinyi mwathani iria itare na aciari mekuukite uromaririkana Ngai uromaiguira tha mwathani uromatunyukithia moko-ini moria moru Ngai urotuma mahithwo hitho-ini yaku mwathani na nigetha makumenye Ngai ritwa riaku rirogocwo na rirotugira kigongona githeru urotura uthamakite mithurire-ini itu urotura uthamakite Ngai witu kuria guothe turithiaga tuteithie kurugama na kiugo giaku mwathani twamenya gutiri undu ungitukora kana twikwo utangitikiria we ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio twagucokeria ngatho na twakurathima o ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia itu twahona twacokia ngatho na riu wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene Ngai wa muoyo aromurathima na aromwenda na aromugitĩra